Thikũ 37 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana gĩtabanĩtio na Uteti ũthiĩte na mbere na gũcaca ũmũthĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na ngwatanĩro ya Azimio La Umoja Raila Odinga agĩtuĩkania matũũra-inĩ ma Ugunja, Rarieda, Gem na Bondo kaunti-inĩ ya Siaya. Nake munini wake Martha Karua akĩhũra kambiini kaunti-inĩ cia Kiambu na Nyandarua. Na kũrũmĩrĩra riboti ya atĩ munini wa President William Ruto arĩ na mũbango wa gũgacirithia President Uhuru Kenyatta angĩkahota gĩthurano kĩnene, atongoria mwena wa Azimio nĩ mokereire Ruto makiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ Ruto angĩkorwo na mũbango ta ũcio, o rĩrĩa we arĩ na maroro, na ningĩ makiuga atĩ Ruto ndabatie nĩ kwĩyeherania na mahĩtia ma thirikari ya Jubilee no agekuruhania na marĩa yakinyanĩirie. Wanataka kuchunguza Uhuru kama kuna state capture which happened was between 2013 and 2018 before the handshake. Unaona mtu anasema anataka kuchunguza Uhuru Kenyatta na ukiuliza degree certificate ako nayo. Kati ya Uhuru na Ruto nani anafaa shikwe? Ruto, you cannot investigate anybody. Mtu kama huyo akiongea aseme ati akiwa rais wa Kenya atafunga Uhuru Kenyatta, nauliza atakuwa rais ya Kenya wapi? Icera-inĩ rĩake Raila nĩonekanire kũhũrĩra kambiini atongoria arĩa marũgamĩte na kĩama kĩa ODM gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza, itemi-inĩ rĩa kũgeria gũtigĩrĩra kĩama gĩkĩ nĩ gĩgakorwo na ithabu rĩnene rĩa ambunge thutha wa gĩthurano. Ikinya rĩrĩ rĩa Raila rĩkĩonekana rĩrĩ rĩa kũng'ethanĩra na arĩa marũgamĩte marĩ andũ kĩũmbe mwena ũyũ. Hii ngome ya baba ya Nyanza na Pwani, tutaleta viti ya gavana, seneta, women rep, wajumbe, MCA kwa chama cha ODM. Na kuo kaunti-inĩ ya Kiambu na Nyandarua, Uteti wa gũcagũra arĩa magũkorwo irebe-inĩ harĩ arĩa marũgamĩte na ciama iria cirĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio nĩ weyumĩririe. Karua akiuga atĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩgũtacũkio nĩguo gũthinga kanya akang'etheria ao gũkahota iturwa nyingĩ bunge-inĩ cia gĩbũrũri na cia kaunti, ona gũtuĩka nĩ augĩte atĩ nĩ gũkũgĩa na ũiguano gatagatĩ ka arĩa magũkorwo makĩeherio kĩhĩtahĩtano-inĩ nĩguo kũgeria kũhorohia ũrugarĩ ũrĩa ũrehetwo nĩ mũbango ũyũ wa gũcagũrania ahũranĩri iturwa. Tũngĩthitũra ithuothe ũrĩa tũbana ithe citũ tondũ wa tarabu rĩrĩa ina wa candidate igũkorwo inyingĩ gũkĩra cia andũ arĩa angĩ, no twagayania ũgakora ithe citũ nĩ cieka atĩa, nĩ ciaturwo, na nĩkĩo tũrauga tũgĩe na utulivu, tũgĩe na system within another 1 week. Gũtirĩ gĩtĩ tũrenda tũkorwo twĩna multiple candidate. Ona kũhana ũguo, Raila na Karua nĩ maheanire ciĩranĩro citiganĩte iria makahingĩria mũingĩ mangĩgathurwo. Hamwe nacio arĩ nĩ kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra, atongoria aya makĩhinyĩrĩria mũingĩ gũkeyumĩria na gĩkĩro kĩnene, gũikia kura na kũhe Raila ũhotani ũtangĩkĩrĩrwo nganja. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Gujiri.